Thengi muno na ugakinyamukira wega kuma gatagati ka mucii wa Nyeri na muthenya umwe tukimurika uteti wa bururi na makiria megarurire ya ciama cia kwiteti na miungano iria ikoretwo kuna iria iragitanywo mwerekeraini wa githurano giukite kia mwaka wa 2027 tukukina aikari account ya Nyeri makijira wonu wao wegi megarurire ya ciama cia kwiteti ihana atia na hii ciama cia kwiteti ifate ko igikati nigetha uko ikinyitana nigetha nundu wa githurano giukite. Ha retwa jitagwo Mbau mahuri biacara Nyeri kiria kiri kuo andu matibataire kwamba kunyitana ona hanini kwa hinda riri mabataire mambe mathondeke mundu athondeke kiama giake na kiroraga kuria ri no matiangio nake ni athondeke kiama giake kuria ri nitwenda kumenya niku tondu mathondeka na ihenya uguo makirutaga thiri ciao nja ni makuhaija ko hari mundu moru kuri othe kuoguo ciama cibataire ciambe irugame uguo cithio na mbere na gutetera Wanjiku no makanyitana firigi ya huho tondu manginyitana mbere horo no wathira nigetha twambe twarute wira tutiregete wira ni muthuku muno Kenya thiini wa bururi wira ni muthuku muno no tungienda mundu athondeke kiama haria ri no ndakambe kunyitana ona uriku. Thengi muno gogene na muikari ugia hoguo hihi ciama cia kiuteti cina hinya wa gukorwo ikinyitana murekereni wa githurano giukite na hi mwena wa mung'ethaniro na mwena wa thirikari. Ritwa riakwa ni Moses Njuki kuma guku Nyeri uria ndingiuga ciama cia kiuteti yes ni ifatie kunyitana ikorwo iri one glad coalition nigetha ihote gukorwo igithie na mbere na kweheria kana go criticize thirikari ino iho na ngiko ni matanyita gukahotana thiini wa githurano kiria giukite kinene no nginya makorwo mari hamwe mari united ile coalition not ciama ateithire o kiama o handu hakona kiama kiria kina hinya ho nigetha ciuke nacio inyitane ithondeke one glad coalition niguo ihote gukorwo ikeheria akone iratanya gukahotana niguo ikohote ikioya uhotani 2027. Mwena wa thirikari niguo unginyitana kana ciama iria cikiri mwena wa thirikari inginyitana no ta ingikona ucindani munene na iria cimung'ethaniro. No ikorwo cino ingenyitana tari tuge kiama ke UDA kana ODM kana Kenya Kwanza cingenyitana no ikorwo ire force nene muno hari mung'ethaniro na nikugo turauga ciama inyitane niguo uhotani ukorwo ukioneka. Thank you muno gogene na muikari wa muthia mwerekera wa githurano giukite uteti wa bururi ona ukigarirwo na njira riku orire ciama irathi na mbere na gwithugunda na imwe ikiuga ni kunyitana. Kwa marito makwa njitagwo Samuel Kagenyo na ni ndi muikari wa guku Nyeri no kuringana na ndani ndirona giuteti ri ni ndingiuga andu akirima ri macokanirire matikae kugia mwahu tondu magia mwahu tukaringwo ona njago mo imwe na nima ni tondu ni tureyonera bururi uria urathie ri ciana ciitu turona ira athoma na nicio ibati gukorwo na hinya nicio tugukorwo kuri mundu thomete ndagitari ri abati gukorwo akiandikwo ni thirikari nigetha mundu uyu ri ambie guthondekera thirikari mbeca athiige kliniki yake haria ambie nigetha thirikari ihote kuona mbeca kuma kuri ndagitari uyu no ugakora thirikari ro ni kuraga yugaga mundu uriku mundu uyu tukona atiriri kolo andu akirima ni manyitane ri nigetha tugacoka tucire kimwe tugithie irebe-ini tugakorwo twibangite undu tukahata gwika atiriri tukahata kweheria uria tondu aria ni turona uhoro wa Ngai matire naguo orona hanini uhoro wa Ngai matire naguo na hanini nikio urona bururi utharaganite uguo tondu nima ungiruthiria tari ungirora thiini wa Biblia thimo 20 muhari wa 28 ri irauga atiriri muthamaki aigagwo ni undu wa gutugana na gutuika mundu wa ma no kigola kiura kiagweta tondu wa mbere ni atiriri mundu raikarire gitiri arabatara kurora kana karia gathomithitio ni muciari wako kuma ona thari gakarike ginyaki gudaka twore horo wigi ciama cia kiuteti thiini wa ciama cia kiuteti ri ni ndingiuga tunyitane kiama koje giki gitu kia kirima ri tunyitane nigetha tuhote kweheria mundu uyu tondu ni ma uongozi ti mwega orona hanini. Thengi muno ucio ni uge wa aikari account ya Nyeri makiri ohoro wigie ciama cia kwiteti gukorwo igithondeka miungano iria iguciteithiriria gukorwo cikiyukia uhotani githurano giukite kia mwaka wa 2027 na kuma gu county ya Nyeri gicokia moro studio geto thuri wa Mbogo na muhuru ya bica etagwo James Maina.